Gũtigarĩte thikũ 182 mbere ya bũrũri ũtabanie gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa kanana. Na ona gũtuĩka athathaũri a maũndũ ma ũteti marauga rũkũngũ rwa kĩũteti rũtirĩ rũrombũrwo wega, amĩnĩsta na andĩki akaru thirikari-inĩ makoretwo makĩorotwo makĩrĩkana nĩ mareka ũteti, na ona thengia ya gũkorwo matekwĩyumĩria kũhũra ũteti marĩ mũhari-inĩ wa mbere, rĩu amĩnĩsta na andĩki akaru matiraciaria rĩngĩ na mĩheehũ. Manake kuna wale wana sasa sisi wa ministers wameingilia siasa, civil servants wameingilia siasa, na katiba inasema msiingilie. Na Moi aliwajibu kitambo hata kabla wao hawajaongea. Alisema siasa mbaya, siasa mbaya, siasa mbaya. Sasa nani anahitaji maisha mbaya? Aruti wĩra aya a mũingĩ marauga matingĩikara rũgiri-inĩ na atĩ kĩrĩa mareka nĩ kũhe mũingĩ mwerekera ũrĩa ũbatiĩ. This distinction between politics and civil servants and neutrality, when it comes to a matter of life, and this is a matter of life, it's a matter of development, it's a matter of, we have an obligation as ministers, we have an obligation as public servants to educate our people, to stand and defend and promote the rights of our people. That's not being a politicians. Politicians are politicians. Siasa cia Kenya tutigatuaga ta tũrĩ ageni. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ĩgũka ya kwaria siasa, andũ aitũ no nginya tũikare tũkĩmataraga, tũkĩmeraga kĩrĩa magĩrĩirwo makorwo makĩrora, na gacĩra karĩa tũrarora nĩ gacĩra ka Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Gacĩra karĩa egũtwĩra kau nĩko tũkũrora, tondũ ũcio nĩwe mũtongoria witũ, ũcio nĩwe kingpin witũ. Ndangĩkorwo nĩ wabici aroima na arenda gũtũikia irima, aroima wabici atũtige thayũ-inĩ, na nĩkĩo tũrauga ithuĩ nĩ tũkũmũrũmĩrĩra. Na marĩ icera-inĩ rĩa gũtwara ũteithio kũrĩ andũ arĩa mahutirio nĩ mbara cia kĩndũrĩrĩ Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia, andĩki akaru Kennedy Kĩhara wa Thingira wa Iregi na Johnson Werũ wa Wonjoria onao matitigĩtwo na thutha harĩ kũheana mwerekera wao. Ithuĩ nĩ tũranyita mbaru mũndũ ũrĩa ũrahũranĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki wa bũrũri ũyũ na etagwo Raila Odinga, na tũtiraconoka na tũtiragũagũa na gũtirĩ mũndũ tũretigĩra, noguo nĩguo kũrathiĩ na mbere. So siasa ikija, tusikie mwelekeo ambao umetajwa hapa na Bwana Kihara. Ithuĩ tũrĩ Azimio, na andũ arĩa matarĩ Azimio is their right to be elsewhere, but for now it is a choice we have made. So we will continue to speak about matters development and to give direction to our people, and we have no apologies at all. Amĩnĩsta aya na andĩki akaru makĩoerera kambeini iria ateti makoretwo magĩtwarithia na mbere. Saa hii ongeza namba yako, ongeza namba yako. Tofauti ya Uhuru na Raila mwaka wa 2017 ilikuwa kura 1,400,000, 1.4 million votes. Kufikia saa hii Raila amepata hizo hapa Mount Kenya 1.4. Akiongezea siingie 2 million, serikali amechukua. Hapana kaa nje ya serikali. Na ndio sababu sisi, na umeelezwa na viongozi wote, tumeingiuka na Raila Amolo Odinga ili hata pale juu tufunge hiyo mianya watu walikuwa wanapora, ili kodi yako iweze kukufanyia kazi. Na ona magithiaga na mbere gũtabania kambeini cia Azimio, aruti wĩra aya a mũingĩ amwe ao maugĩte matiratiga wĩra nĩguo maingĩre ũteti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.